Hindi ya igongona ria mahoya ma mwisho wa mwaka ma thirikari ya kaunti ya Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi ni akenereire mamwe ma maundu maria thirikari yake ihotete gukinyaniria makiria ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri ruria rwakoretwo rugumirwo ni mihinga kihiri. As we speak, we are completing 5 level 4 hospitals within the next 3 months, and the 6th one we should be able to complete it by April this year, coming year. We have built 26 brand new level 3 hospitals. 26. We are refurbishing 38 level 2 hospitals and upgrading them to level 3 hospitals. Wamatangi augite hari wodi ciothe 60 kaunti-ini ya Kiambu, thirikari yake ikoretwo igikinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere kuma waki wa mabarabara, utambia wa maĩ, urimi, waki wa mathukuru ma nathari 239 gatagati-ini ga tabarĩra ingĩ. This county government has been paying per year about 770 million in power bills or electricity bills every year. Yet you find that we don't have medicine in hospitals. You find that we have challenges even in giving adequate education support in bursaries. We have changed that policy. Today, our new policy is that every public lighting is solar lighting. We have already started to roll out our program, and this year and next year up to February, we shall be installing a total of 8,000 solar street lights. MCA wa wadi ya Gatong'ora Daniel Gitau na murunawe wa wadi ya Nasho George Kinyanjui makiuga ati kaunti ya Kiambu ihotete gukinyaniria tabarĩra nyingĩ cia uthii wa na mbere ni undu wa utongoria mwega na kuhoreria ihuhũkanio cia giũteti iria ciendete kuhotomia murutire wa wira. Ni twaikarire thi kiambĩrĩria kia mwaka uyu na tukiuga ni wega turute wira twi hamwe. Twina governor na executive na nigetha tuhote ku achieve maundu maria twirĩgĩrĩire ku achieve. Gwenda kugona riu ithuĩ nĩ tugĩte twi MCAs nĩ tũkũruta wĩra hamwe na Gavana Wamatangi tondũ nĩ tuonete wendi wake wa gũkũria Kiambu County. Mwenendo wao atungatĩri makiuga atĩ ũtongoria wa Kiambu ndũkoretwo ũrĩ na mũthutũkanio na ũkoretwo ũrĩ na waragania na gũkuruhania andũ othe. Kiambu gũtirĩ na mbara na nĩ ngwenda ta mũtongoria njuge haha gũtirĩ handũ Kiambu ĩno handũ ya Roma sub county ciothe kana mĩthubarĩ yothe 12 gũtirĩ handũ Kiambu kwĩna mbara. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.